Uteti wa kaunti ya Kiambu ukoretwo hiuhite na njira nene matuko-ini ma ica ikuhi makiria riria mutaratara wa kuhagura gavana Ferdinand Waititu urathiaga na mbere na kwihitithio kwa Dr Nyoro ariwe gavana wa gatatu wa kaunti ino ni kurekirire gaturumo uteti wa no unyitireire wathani kaunti-ini ino. And the Republic of Kenya in the office of the governor. No ona kurio uguo ni kuronekana maitho ma aingi riu marorete giturwa kia munini wa gavana thiini wa kaunti ino kiria Dr Nyoro abatie ni kwamura mundu na ciuria ni cianjiriirie kwiyumiria cia hihi no uriria munyaka wa gutungata hamwe na Dr Nyoro. Ona ngorode kore mugwe gitugiti kia deputy governor ona gutukati rundu yetadagire mundu rume gitikia governor ni agirirwa he njoki uria mari nake United for Kiambu nigetha agerie kurehe balance. Kuri na maundu matiganite maria andu mareciriria ati Dr Nyoro aye kurora githura munini wake, na kwa muhiano amwe a thathauria maundu ma kiuteti marauga ati aye guthingata mundu wa hakuhi nake no ningi akorwo na umenyo wa uteti wa kaunti ya Kiambu hihi niguo amuteithiririe kung'ethanira naguo riria waumirana niguo ahote gutungata. Ona ukiroraga mundu ungiruta wira ri angikorwo anyitithanitie siasa bado ati niyo siasa Kiambu no ahote guteithia Nyoro muno. Na tutikwenda kuingiria uteti hihi aruna gavana a mbere ithuĩ tukwenda mundu kurutira Wanjiku wira, mundu wiridi na gukorwo committed na kuruta wira uria wagiriire. Undu ungi uria urahurirwo kambeni na njira nene ni ati Dr Nyoro ni abatie ni guthingata kwamura mutumia ari njira ya kurehe uigananu utongoria-ini, na mbeu njithi makonekana kugia na mwihoko munene wa ati hihi umwe wao ni ariamurwo. Tukorwo ni kwenda kwa attract youth mwena waku ni undu wa 2022 na ni kwenda kwa attract vote ya atumia mwena waku ni undu wa 2022 ni wega umakonsider thiini wa iturwa na deputy governor ni guturwa kimwe agirire mukorora. Kwenda take his time no ndakarore muno issue ya gender muno makiria arore no ucio ngihota kurutithania wira nake na andu a Kiambu magunike. Ningi ni kuri na guthingata ni mwena uriku munini wa gavana gukorwo akiuma makiria gugithingatwo ati Dr Nyoro aumite mwena wa Deia, na uguo gugakorwo na uteti wa ati abatie guthura mundu wa kuma mwena ungi wa kaunti ya Kiambu. Uhoro wa east na west gukirutwo mundu thiini wa west kuria Thika, Rundu, Gatundu, Cieri kurutwo mundu urio mutuika deputy governor. Angikorwo umwe wao either Njoki kana uyu mugweno wa mwena uria ri ni wega matiikeri wa ndege ucoke uririkane mundu uyu to gakuyo na ndireciria hihi no age kuheo gĩtĩ kia deputy governor tona ati ni ari na maundu twiho tutari twatuĩka clear andi twakuria uhoro wa migunda. Ona gukiri oro uguo amwe a atongoria ni moritie Nyoro kuoya ihinda riake ari guthurano gutuika munini wake, no makahinyiriria ati ngwataniro ya area ya hari gutungatira muingi niguo undu uria urabatarania na njira nene. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Ngujiri.